Nĩ thibitarĩ-inĩ ya Kiambu Level 5 kuria ciana ithano cia ngenge ikuĩrĩire ikiumbĩta-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩtigĩte famĩlĩ ici na kĩeha. Maihũirwo nĩ marakara, famĩlĩ ici iria irĩkĩtie kwamũkĩra marũa ma ikuũ cia ciana ciao kuma thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ mamenereirie ũrigitani wa thibitarĩ ĩno, ũndũ ũrĩa maugĩte ciana icio ikuĩte kumana na ũhũthĩri wa incubator thũku. Kama iko na shida siangaliwe, kwa sababu kama siku kuna kufa watoto watatu. This morning nimekufa watoto watatu. Kwanza nikaambiwa kwanza apigwe picha ajulikane kama mtoto amekaa mzuri. Hiyo siku ya kupigwa picha nidhani anapigwa picha arudi nyumbani, lakini hakurudi. Sasa imagine picha akalala, ngaambiwa ati alazwe ya hospitali. Kupigwa picha sijui akaambiwa ati yako sijui wiki ya sijui 35. Sasa madamu nikamuuliza sasa uwezi kuja kupigwa picha alafu ukae. Sasa nikamuuliza kwani picha hii hawaamini picha. Yeye ndiye alitoka mdomo wake akaniambia wenyewe wanasema mashine sio mzuri. Kurerikana thibitarĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩtungatwo nĩ andũ arĩa mokĩte kuongerera ũgĩ makĩria wa ũrigitani, ũndũ ũrĩa ciaria ya maugĩte waya gũkorwo ciana cio wĩkwĩte kumana na kũrekererio kwa arutwo aya gũtungata thibitarĩ-inĩ ũyũ. Wesi beba mtoto miezi 9 alafu uwekwe kionda kiasisi uende naye nyumbani kumponyesha na uko na una mtoto. Oho aciaria ya nĩ mamenereirie mũgomo wa manathi, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũtũmĩte aciaria aingĩ macakae kuona nĩ gũkoretwo na ikuũ cia ciana ingĩ thibitarĩ-inĩ ĩno. Wagome kabisa, lakini wasijifiche ati wanafanya kazi na wafanyi, kwa sababu hiyo ni uchungu sana. Ukiona watoto 4 5 wamekufa the one day, hiyo ni vibaya sana. Ona gũkĩrĩ ũguo mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ nĩariganĩte na ndeto ĩgiĩ gũkorwo arutwo arĩa mokĩte kuongerera ũgĩ gũkorwo nĩo macũngĩrĩirie ikuũ cia ciana ici, ũndũ ũmwe na gũthũka kwa macini iria kũrerĩkana ciana ici ikuĩte kumana na gũthũka gwacio. All our incubators are working. I can state that clearly. They are functional and they are available to the patients who need to use them. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kĩhara.